tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na makĩria kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Tũtiaga kaũndũ kau tarĩ oro ũguo, we woya kahinda gaku ũgetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Karibu sana. Nĩtũgereire gũkũrehera andũ nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũnorwo na ũmenye ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Rĩrĩa tũrore ũhoro wĩgiĩ mwerekera wa bũrũri, mũthenya ũmũthĩ ndĩna atongoria erĩ mataimĩte kũndũ kũmwe na hindi kamena mũrũgamo ũmwe wa kĩũteti. Nona ikomena mũrũgamo wa kĩũteti nĩtũkũmoria ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Na tũtigũcoka gũtũra tũnegenaga. Tĩri cio tũkunegena tũrĩ kũragia atĩrĩrĩ agĩkorwo wanjĩra kĩna ti kĩega rĩ nĩkĩ kĩega mo nĩ tũkorwo tũkĩũrania ciũria icio nditũ nĩgetha tũgerie gũgũteithĩrĩria mwĩroreri nawe tũteithie tũhote kũgĩa na gacĩra kegega ga gũikara maica maitũ wegega. Ndĩna ageni erĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wa Mũcirũ. Njaũ wa Mũcirũ nĩ wa kuma Lari na nĩohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na nĩguo twĩtaga maũndũ ma ũteti na ũteti wa kĩrĩu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũria maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri. Twĩna Anita Thũmbĩ. Anita Thũmbĩ nĩ mũtongoria, nĩ mũndũ wanakorwo kana MCA wa kwamũrwo nginya gũkũ Nairobi na nginya kũrĩa kwao kũndũ gwĩtwo mwena wa Nyĩrĩ. No mũndũ kũhĩgĩrĩire maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Kũu tũgũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na solution ĩha. Ũkorwo na kĩũria kana woni ndũkĩnjũrie. Niĩ namba yakwa SMS ĩha nĩ 22488 kana ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩ hau live. Nyambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Njaũ. Kuhana atia Njaũ kumĩra twĩrĩganie. Gwitũ gwĩ thayũ. Ndagwĩta Njaũ wa Mũcirũ nĩ rĩtwa rĩega? Rĩega mũno kwa. Kabisa. Tondũ nĩ rĩa Gĩkũyũ mĩena yothe nĩ rĩega. Na niĩ gwitũ gũkorwo gwĩ kũrĩa Rari Kĩmende. Nĩguo. Kĩmende nĩ kũrĩa Bathi. Na nĩngenaga hĩndĩ ĩrĩa mwanjĩta gũkũ tondũ tũkĩrĩ na ũgĩ ũcio wa kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ na mbere. Ona okorwo ti kwega no nĩ ndĩreciria nĩ tũgũthiĩ tũkĩheaga andũ na no hoye mwĩroreri mũno na mũthikĩrĩria Inooro-inĩ arĩa othe matwĩroragĩra metĩkĩre gũtũiguaga mbere ya mwambĩte kũrumanaga mũndũ ũcio uga atĩa ambage gũthikĩrĩria ũgeciria mũndũ ũcio nĩkĩ anjĩra tondũ harĩa bũrũri ũrorete rĩu thaa ici ndũrĩ ICU rĩu wĩ HDU harĩa ũrĩ rĩu thaa ici na kũruta hau no tũikarire thĩ tũiguithanie tũithuĩ a Kenya othe twambĩte kweheria maũndũ moteti mothe mehere kando twambe twarie ta Kenya ene bũrũri ũyũ tondũ nĩ ithuĩ ene bũrũri ũyũ twambe twarie ta a Kenya twĩrane kũringana na mũrũgamo wa bũrũri harĩa ũrĩ tondũ ndũrathiĩ wega ũtongoria-inĩ maũndũ-inĩ mothe arĩa maratongoria ti kwega ona hanini kwanja nĩ kũru biũ rĩu no tũikarire thĩ twĩtĩkĩre kwĩrana matũthikĩrĩrie na makaigua tũrauga atĩa tondũ ndigwĩciria no ũnjĩtage haha maita merĩ matatũ ngakorwo mũtwe wakwa ti mwega kĩrĩa ndĩrona makorwo andũ matirona ndĩrauga ũguo nĩgetha andũ arĩa mahĩtithagia andũ mĩtambo-inĩ rĩ matikae kũhĩtithia andũ rita rĩrĩ na matige gwĩkĩra maũndũ marĩa matarĩ mo bloggers citige gwĩkĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire reke mere andũ ũma mamere kũrathiĩ na kũhana ona kũngĩthiĩ ũũ tondũ ta rĩu harĩa kũrorete rĩ na mathĩna marĩa mothe tũrarĩa rĩ andũ othe nĩ mbu marauga ground na atongoria arĩa twĩnao rĩ wanasiasa arĩa twĩnao thũ nĩo matongoragia bũrũri wanasiasa rĩ ndimenyaga makoragwo ground ĩrĩkũ ĩno matamenyaga tondũ ground yothe no bara gũtirĩ kĩndũ kĩrutaga wĩra kĩho gĩa thirikari thĩna witũ nĩ tondũ nĩ twathurire politician. Haya reke tunyite Anita ũgeni. Anita, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Gĩthĩnji. Kuma Rĩrĩgana. Kuma Rĩrĩgana tũtiĩrĩgaine gwitũ nĩ kwega Nyĩrĩ Manjĩra ngũgeithie ndageithĩka kuma kũrĩa Tetũ gũthiĩ ũguo Mũkũrũ-inĩ Ũthaya Nyĩrĩ taũni Kieni na kũndũ gwĩtwo Mathira. Manjĩra nĩ makwendete na nĩ mendete gũthikĩrĩria Inooro na wageithio mũno nĩ jeshi ya nduthi na andũ a taxi othe nĩ makũgeithia na onjoria kũndũ gwĩtagwo Kĩawara ndĩrarĩ kũu na maranengera gĩtũngũrũ maranjĩra wakinya kũu ũnengere Gĩthĩnji gĩtũngũrũ gĩkĩ na mbeca Kĩawara nĩ ega mũno by the way nĩ ndĩrarũgama hau Kĩawara na makanyenderia na makinengera na makinyongerera nĩ andũ ega wacoka ũmageithie na mere kũu nĩ Kieni kũu nĩ Kieni. Haya rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Anita nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na we are trained health practitioner na ta njĩra atĩrĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ SHA kũratika ina gathina na kana ina thina no njĩre kũigua your honest opinion na nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo wĩta we a practitioner rĩu thengio mũno nĩ kĩũria kĩu wanjũria
Ngwira githĩnji nĩ twacagũrire katiba na twamĩcagũrire na percentage nene mũno 62%, tukiuga nĩ tũretekania na katiba ya 2010. Katiba ĩkĩhe devolution kana ĩkĩhe county mahinya kana wĩra ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Thĩinĩ wa katiba ĩyo kũrĩ kĩndũ gĩtagwo public participation. No wonaga rĩrĩa SHA kana policy ĩyo ya SHA yahĩtũkagio, ithuĩ tũrĩ ta county andũ matiũririo ciũria. Tũtiũkire tũkĩũrio ta stakeholders, SHA ĩno mũramĩona atĩa? Ungiona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kũndũ ta US before marehete watho kũrĩ mũingĩ, ta rĩu kwa na Obamacare yarĩ tekire miaka 10 ũguo ĩgĩthuthurio wagĩrĩru wayo nĩgetha ĩtwarwo kũrĩ mũingĩ, no SHA ndĩathuthuririo. Koguo ithuĩ twareheirwo tukĩrwo inyuĩ mũrĩ ta county wĩyandĩkithiei andũ anyu, no tũtiamenyaga kĩ SHA nĩ ndũ. Andũ a gwitũ Nyĩrĩ nĩ meyandĩkithirie SHA. In fact Nyĩrĩ county nĩyo namba 3 harĩ wĩyandĩkithia na uriti mbeca wa SHA. No ũndũ ũrĩa wa kĩeha nĩ atĩ mbeca ici cia thirikari nene iticokaga matũra-inĩ. Ta rĩu kũndũ ta Nyĩrĩ milioni ta 200 million iria aikari a Nyĩrĩ marutĩte bado cikwamĩte o gũkũ Nairobi kana thibitarĩ nene, kana thirikari nene. Ũgakora arwaru nĩ mararĩo nĩ thĩna, ndagĩtarĩ itirarĩhwo, gũtirĩ na ndawa na gũtirĩ na andũ a gũthikĩrĩria Wanjikũ. In fact ũngĩthiĩ rĩu matũra-inĩ githĩnji andũ maraina kinya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Ũguo nĩguo kũhana. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrũrire biũ, gĩthomo nakĩo capitation ona gũtirĩ. Tũgĩthambe tũstake hau ha gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ handũ ũĩ. Solution ingĩkorwo arĩ kĩ tondũ mũndũ othe aroka kanjĩra atĩrĩrĩ, weta mũndũ wa thirikari, ona weta mũndũ etanyu atongoria, ona weta mũthathaũri, inyuothe no kũina mũraina thĩna. No thĩna ũyũ gũthondekwo nũ na solution yĩha? Thĩna solution wa mbere wa SHA ni andũ ni thirikari nene. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kwĩna corruption nene mũno thĩinĩ wa SHA. Nĩ ũronire mbeca ikĩheo ghost facilities kana ikaheo andũ kĩũmbe. Akorwo nĩ tawe githĩnji ũkona nĩ wagaĩrwo mbeca cia SHA ta milioni ta 20 iria ciagĩrĩirwo ka PGH citũ kana iria ciagĩrĩirwo ka dispensary citũ ikagaĩrwo andũ kĩũmbe. Koguo mbeca nĩ irora mũno kũhĩtũkĩra SHA. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ndĩronire ũhoro wa SHA nĩ atĩ system ciao itiraruta wĩra. Wahota gũthiĩ kũrĩa wathia akoneta mũrwaru, akoneta mutumia ũgũthia kũgĩa mwana, wakora system ciothe nĩ ikwamire, gũtirĩ na expertise, gũtirĩ na andũ akũrora mitambo ĩyo. Koguo ina mathĩna maingĩ mũno, na nĩkĩo turauga nĩ mangĩatĩkire ihinda kwamba kũmenya SHA ĩno nĩ ndũĩ. Tondũ Wanjikũ no ũrĩa erirwo wĩyandĩkithie akeyandĩkithia. Kwa thirikari nĩ yambe ĩikare thĩ ĩmenya atĩrĩrĩ, SHA akorwo nĩ mbeca ici iragĩa kũ tondũ itirakinya Wanjikũ-inĩ. Mathibitarĩ matirĩ na ndawa, mũndũ gwĩtwo mandagĩtarĩ aitũ matirarĩhwo. Kwa kwĩna ungumania mũnene mũno na Wanjikũ nĩ atige kũbocwo tondũ maũndũ maya ma SHA nĩ twaregete tugĩte NHIF gap iria ciarĩ na NHIF kana mageca nĩmo twaheanĩte recommendation cietũ tukauga ko NHIF nĩ yaroretwo wegega nĩ ngĩagĩrĩte. Rora kĩndũ ta Linda Mama. Linda Mama nĩ yathirire, yokaga ikarora mutumia, ikarora kinyakana kau ateithĩka nako, no rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo SHA gĩtirateithĩrĩria. Ũngĩthiĩ matũra-inĩ thaa ici ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ta rĩu Nyĩrĩ county 55% ya ikuũ iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ iria irarehwo na mĩrimũ ya non-communicable diseases, especially mĩrimũ ĩtatũ: mũrimũ wa cancer, mũrimũ wa kũhamba thakame na mũrimũ wa cukari. Na mĩrimũ ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte ya gũkorera nĩ ũndũ wa SHA kwaga kũruta wĩra. Haya, sawa. Nyambe nĩ ngwenda kũigua mũndũ gwĩtwo Njaũ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na solution kũringana harĩa ũrĩ na ũrĩa wororeire SHA ĩranina mwaka mũgima. What would be the solution kana recommendation ciaku? Solution ni nayo. Na I like that. Solution ni nayo. Yes. Etogo mheshimiwa arauga horo wa corruption thĩinĩ wa bũrũri. Ũhoro ũcio wothe umaga ũhoro ĩtũthuraga politician. CS wogima wa mwĩrĩ kwĩragwo mũikari gĩtina mũtĩ gĩtina nĩ ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. CS
wa health ndagĩrĩirwo gũkorwo Duale thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndagĩrĩirio na hanini tondũ ndathomeirio horo ũcio agĩrĩirwo gũkorwo ndagĩtarĩ qualified niwe wagĩrĩirwo gũkorwo CS to niwe wĩ mathĩna marĩa ndagĩtarĩ mageraga kuma kĩambĩrĩria nginya mũico na gũtirĩ hĩndĩ corruption ĩyo ya SHA ĩngĩthira tondũ ũrĩa ũraingĩra hau ndoĩ nĩkĩ athiĩ gwĩka no twauga ũkũigua mambĩrĩria kwĩgũrũkia mũndũ ũcio ũngĩmũria nginya cindano ĩthecanagĩrwo kũ ndoĩ ũngĩgĩkĩrwo atĩ harĩa no rata CS agĩire gũkoragwo kĩrĩa athomeire angĩkorwo no education agĩire gũkoragwo mwarimũ tondũ ndwatuĩkire mwarimũ ũgĩtuĩka headmaster wathire wambatĩte na ngathĩ icio nwanyita ũguo rĩ thĩna ũrĩa mwarimũ arĩagĩra kuma harĩa thĩ githĩ ndũkĩũĩ ũguo nĩ kuga ndagĩtarĩ ũrĩa qualified nĩoĩ nasi igomaga nĩkĩ no rĩu rĩ ũngĩrehe Duale rĩ ira ndĩoni akĩrehe bara kũrĩa bunge akĩũrio ciũria icio rĩ nĩ ũrarehe bara na nĩwe nĩkĩ gĩtũmi tondũ kĩrĩa arorio ndoĩ kĩrĩa arorio we ndoĩ arenda njĩra ĩrĩa we egũboci we mwenyewe na ndigwĩciria bũrũri ũyũ no wathanwo na ũrata ũngĩathanwo na ũrata ũgũrũkia ũcio ũrona bũrũri ũngĩathanwo na mũthemba ũcio ndũngĩthiĩ na mbere ona hanini mũndũ ũcio arekĩrwo na ndohĩgĩrĩirio ũhoro-inĩ ũcio atĩa wagĩrĩire gwĩkĩrwo mũndũ ũrĩa ũĩ kuma kĩambĩrĩria otherwise ona tũngĩtũra tũgambaga bũrũri ũyũ tũgambe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico bũrũri ndũnyitanaga na ndũkũraga nĩ ũndũ wa andũ kũnyitana ndũkanahenio nĩ mũndũ bũrũri ũkũraga nĩ kwandĩka andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũndũ-inĩ ũcio koguo solution ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwandĩka itongorio nĩ andũ me in the health sector ũgĩ ũcio andũ qualified mũndũ qualified kana kuma nĩ metwehererio ũrata ũyũ atĩ andũ arĩa twaciarirwo tũgĩkora atĩ no maroka hau na nĩgetha ngũrie ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ta Duale arĩ wa defense agĩũka ĩngĩ ningĩ ya mĩtitũ ĩrenda kuga ohĩgĩrĩire icio ciothe githĩ ndarathio iria icikĩgwaga rĩu no githĩ tigũkĩgwĩragwa tondũ wathiĩ no ĩkakĩgwa tondũ ndohĩgĩrĩire kũndũ kuongerera nĩgetha tũthiĩ issue ĩngĩ tũrĩkie na ũgima wa mwĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mathiĩte hau na mbere rĩ mũndũ ta Duale agĩirwo gũkorwo ainũkĩte scandal iria cikoretwo ho cia ũgima wa mwĩrĩ na ũici wa mbeca cia SHA ũngĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ wone ũrĩa arwaru maracaba na mbeca icio cirathiĩ o mĩhuko ya andũ niĩ ngiuga mũndũ wĩtagwo CS witũ Duale agĩrwo ko ainũkire tene ona ti ũmũthĩ mĩeri mĩthiru ĩhĩtũkĩte haya nĩ tũke kĩndũ kĩngĩ kĩhiũhĩtie ciande nĩ kũratuĩkire atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na inyuĩ Nyeri John mũrĩ atongoria mũrĩ mwena interest na kĩama kĩa DCP that one I understand kwanja tawe kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua rĩ atĩ nĩ ararumire atumia na tũraria ũhoro wa governor wa Kirinyaga na governor wa kũndũ gwĩtwo Embu no nyende kũigua your fair comment on the same niĩ ndĩrauga wa mũru ũtuo ta wa mwega na gũtingĩtuĩka atĩ ũmũthĩ ndahĩtia ndikerwo nĩ ndahĩtia tondũ ndĩ mũtumia njuge mĩario ĩraririo araugire gũtirĩ gĩkwagwa ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri na nĩ kwanĩrĩra mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua aranĩrĩra ruga atĩrĩrĩ tũtirenda acariti a rũrĩrĩ tũtirenda andũ aya maroka makahenio makunukie twa matui tũrĩa tũrakunũka nĩgetha tũgayanie rũrĩrĩ na ngũrie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ ngũrie kũndũ gũgwĩtwo Kirinyaga thĩinĩ wa hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z nĩ gwakuire makĩria ma anake atano tutionire mũrũrũngano wa atumia makiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũthia maternity thirikari nĩkĩ ciana citũ ciakua Linda Mama ĩkĩrutwo no warĩ chair wa COG arĩ mũtumia na ndikwenda kwaria mũno ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio koguo njigua atĩrĩrĩ tugaga incompetence has no gender kana uruti ũru wa wĩra rĩ ndugaga niĩ ndĩ mwana wa kahĩ kana ndĩ mwana wa kairĩtu koguo mũndũ ndangĩgiritania na ũhoro wa gender nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru areka tũithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ twĩta kĩrĩma no kinya twarie mũgambo ũmwe tondu nyũmba ĩno itũ nĩ renda gũthagaranio kĩũria nĩ kĩhũthũ nĩ ararumanire kana ndanarumana kana kono we mũtumia wĩta mũtumia rĩ no one ta irumi ndigwĩciria nĩ irumi tondu ona kũrĩa kũngĩ akonita Kajiado
kana kuria kungi akonita riu Limuru riria kwari na haro kuria Limuru Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni augire tutinakenio ni atongoria aguko tondu haro eno yambiririo ni atongoria twathie Nyeri akoni Nyeri gukorwo na haro auga haro eno ngunzi ici ciaragwo ni ng'ania na ng'ania muthenya uria okaga kuma US ni kwari na haro haria JKIA he called out akiuga atongoria muna na muna nio mareheke haro eno koguo tingituika hindi okwarehwo haro na ngahiha kundu gugwitwo Embu na kundu gwitwo Kirinyaga ati ndagirirwo gwita atongoria acio mamwere nio marahuthira njama ya kuharagania micemanio yao tondu ni atumia. Okay, fair enough. Haya mundu gwitwo wa Mushiro ni gwenda kuga atiriri ndu ni ngoragwo ndi independent thinker riu ni ndiciragiria no nyende kuga wa mbere hitietaga rengi wa mutiri no mauge muthe ni marumo ni Gachagua na tikuga o nio riu ahonokiega muno riu nio matarumanaga no ni kindu kiria ingenda kuga ni kimwe bururi undu ungiakwo na irumi na bara na siasa cia wana ati waga kuruma uria wi hau mbere ati ndungiteithika kana ndungingira thiini wa giti kindu kiria ni ingihoya ndi wa bururi wa Kenya na ndi wa kirima tondu ndaigura makiuga Kiambu ti kirima ndiramenya niko kiratwarirwo riu ndirenda kuga ndu matingimithamia no kugamba maragamba ni ngenda kuga atiriri tondu Gachagua ni mutengerie muno ri kona na kona ri haria athie ri na gagietherwo mahitia ma miena yothe ringi magakiaga ri ni ingimuhoya umuthi onokoro hi no akiage kunjigua ni undu wa kunyiha gwakwa kana gukorwo hi no akiona itari muhigiriru ni no nyende kumutara umuthi anyitithanie kirima na wendo wona ndi muru ri ni ndu woke kunyanira kuri andu aitu nwi niki gitumaga thiini wa siasa ni ndiri warumiriria kwa na no mekuraramika handu ha mararamike ri na ni aronire ure kurathire kurokire gwaturanio ciama tondu interest ni yothe na no karata ga siasa hati kindu kingiorona hau no karata o mundu gutengerania na kiama giake agathie kwi mundu gwitwo mumbi wa iguru ucio agathie magaikara thi nake akamura ru mundu witu ri kuringana na ura kuhana ri nitunyitane arega ri mamenyura megwika atia ugathi gwi Cicilimbarire mukaraniria kwambe kwaranirio no twambia kuhuyuka bara na niguo gwitene ni miaka iri tigarite twambia kuhuyuka ati uyu akauga no nginya aricokia tondu menyo muthi uyu mundu auga ni arumo ni Gachagua na ndu Gachagua ndegukire nake no ekwaria no koro no ahote kumanyitithania othe ri na merane wega muno hati uhoro wa ciama ni uhoro wa kirima tondu ni moyo barega turumagio ni moyo kirima ure tuhuragwo tukiragwo ni ukabitha ni gwika atia tikae gutinde tukiuga tondu miario no iria ikuo ri werwo andu ameka uguo werwo ni urendia ruriri ri ni urari kwiruto ri ugokora rakite ni twarumwo ni tweka atia wakirumwo na ni kwirwo rero githite ndo manyitane nake Gachagua ri ndakamanyitithanie kia hinya andu maikare thi maranirie tondu mundu cio ni mutongoria onake to ni gavana muthure na ni egwika itha huigete yo na ni ndukunyitithania kia hinya ri ndukuhura githuri uguo koro no manyitane wega mari atongoria ri na thino uyu urona twi ni gubururi ri ni guthura wana siasa tukaga guthura leader na nikio igwagira mwana inchi thiku ici metikire kurora leader no anyita accountability ya mundu ahana atia kuma kiambirire no atongorie kana ndangitongoria tondu ngituika no kuhuyuka ri ati riu tutwike umuthi twarugama na Mheshimiwa handu ati itangimuruma ndingiingira giti tondu reke ngwire twatengerania uhoro wa irumi ni ndirauga ni ndiraria tondu no wari uhoro wa irumi ati umuthi unigetha MP uria wikuraria ime no ndimurumire nigetha gutwike de na mutwe mwega eyo tio qualification eyo kwanja mundu cio na ndagire gukorwa agithurwo uri gukorwa akiruma na thaici siasa cia irumi ciagirwo kwehera haya ni wega ndira turore horo wa kindu gitagwo etagweta uga urenda kuga guko hatiri mundu kwa ni kwirwo ma gwiciria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni mundu thikagiriria muno ground uria kurathie na waigwa maundu maria arauga ri ni maundu maria aiguite andu a Kirinyaga kana a Embu makiari horo wamo makamwira Mheshimiwa chandira ruta wira kurathie u ningi ndungikiuga ati mundu arugame handu utumirwo andu makuhure ucoke winyitanirie uguo wage kuga uria kurathie na mbere no kinya mere handu hati hega handu hatirathie wega na nikio ngwiciria haro icio cingihaga tona keti mundu wa gwikunjaniria na ti mundu uri guoya tondu kindu kiria nyonete andu mendaga tuguoya mundu akarumwo akiugaga no sawa
wathinekani ukauga no sawa no matirenda mundu urauga haria ni horu thirikari ni reka uru Mwanjiko ni araumia Shadira uta wira githomo ni githukire marenda mundu tareka atia tareke njoria nigo ndiroria atiri na nikiuria kire ndiraiga taru mungiona taru tungiona twendega iguru na nikugwera gwari na hena pilot hau ithe ndakiagire gukira tahinya hau kana hinya nigo ndiramuria atiri handu hagutire tukinegena hindi cie tutiri tukinegena ri niturabatara githurano gya 2027 niturabatara gukorwo twi muoyo niturabatara gukorwo na bururi 2027 nitugakorwo ningio gitembukangite wothe nitajira atiri solution ni ki solution eno undu wa mbere no kinya thirikari itikire guthikiriria Wanjiko thirikari ndigatuike koigi utarerwo tondu kadiva ni hete Wanjiko hinya muno ungithoma article 1 yugaga uhoro wa hinya wigie andu ati hinya wothe wa bururi ukoragwo ri aindo-ini na nikio turauga Wanjiko ni atige kuthinekanio Wanjiko ni athikiririo aiko ni arauga Shadira uta wira ni athikiririo aiko ni arauga cukuru capitation direra kinya ni athikiririo ciana ni itige kuhingithio kia hinya telu ngirora kinya macukuru-ine mundu gwitwo githinji githomo na ndiuka ona gitire HDU kire ICU for the first time kuma riria twemenyire cukuru irahingwo mieri 2 na ciumia 3 2 months 3 weeks na urahingwo niki tondu gutire kinya irio macukuru kuri cukuru imwe ihurirwo kinya ngengere kuri agwito Nyeri kuri cukuru mwega muno wa bata wetagwo Watuka Orkeni West andu acio maragire ona ciringi mangiria kinya supplier mundu uria warete indo areka aranirira bathi irahurirwo ngengere bathi ya almost milioni 3 aramiendia 2 milioni 2 aroka aroya indo cia labu tondu suppliers gutie na ki gutie na mbeca kwa maundu maya nimo turauga thirikari no kinya itikire kwirwo ni Wanjiko tondu Wanjiko niwe uri na hinya na niwe wa maheire hinya uria menaguo muthenya wa muthi kugo undu wa mbere solution ya mbere ni Wanjiko ambe athikiririo atongoria ni matige kwihura githuri mbeca ni itige kuywo ni cirwo muno wako ni ta mbeca icio urona uhoro wa yuthi uhoro turaigwa uhoro wa nyota ukarigwa atiriri aiko ciana kinya cukuru iria ciagirwo gukorwo ikireherwo kigeranio itireka kigeranio ciana cia grade 10 ona itire na mwerekera ndirona nguthomaga ngatheti ngona kinya urutithia wa mafuku maria magirwo ko makirutithio gutie na mbeca icio no ni tuka henio haha na mbeca cia nyota we andikithie ni yuthi ni moe milioni icio 50 na ngera mo yuthi mbeca icio andikithia na woe ndenda twambe tukirie nyitira point yaku wega guo renda kuongerera nduka ndinagutinia na twambe tukirie harani tugicokeria thini wa siruti na mutu ja wa mushiro ni wa muthathauru wa maundu ma kiuteti na ke mundu gwitwa Anita ni mushimo kumukure mona wa Nyeri turara maundu megi horo wa mwerekera wa friend ona cire nyingi muno rathie ku na mbere na kujuria na kumukanyite gatunyita mbaru na kure kungi ugaiga na mutina thiwe kana hani mwathiwe ucio niguo wira ku mwiroreri tutiratua cira haha ni gucaria turacaria kihonia turacokeria thia kare gatari kuraya kiuria kuna ndio thina mbere na ukiamukira na byte SMS ni 22488 no no githi haria YouTube channel ite ya Inoro TV ti hau live watuma kiuria giaku kana woni waku ni gukorwo giuthoma. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial *811 *707# to get Trust the Process as your skiza tune. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Ni tugwiciragia.
ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa Mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalao. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabed. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuibomo Korino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Viusasa Mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ turarora ũhoro wa mwerekera wa bũrũri tukirora issues kana maũndũ marĩa marakuhutia we wita mwananchi. Ni ndona andũ aingĩ muno makĩnjĩra maũndũ marathiĩ na mbere na rĩu he andũ turahũrwo tukerwo atĩrĩrĩ na nĩ nyutinie ni mũracokia ciũria nderwo atĩrĩrĩ andũ aya maroya mũrũgamo na mwena ũmwe tondũ kũroria atĩrĩrĩ, why is Kirima the only people who feel mistreated? The economic crisis is global. Ati kana mathina marĩa mekuo megiĩ ũhoro wa uteti kana thina wa muhuko ri to Kenya tu no ngithi uri America ona kukwina nginya mirurungano tuambiane ukweli uni mother na director wa Mount Kenya Women Association nje kuigwa woni waku kiuga atiriri mukiga ati kwina thina ri to Kenya tu kwina thina to Kenya tu na kiria gitumaga wone Kirima nikio gikoragwo giki protest muno uhoro wa uchumi. Number 1 nitwagirwo kumenya ati mugikuyu niwe mwene uchumi wa kundu gwitagwo Kenya. Biashara ciothe githiji ona Nairobi no ungithio na haha nja building ici ciothe ni cia mundu urari uguo uraria. Number 2 ngwenda ni twathiurukire bũrũri ũyũ wothe mwaka wa 2021 2022 tuli na merigirira maundu mega. Ungitara maundu maria mothe thirikari yereire Wanjiko tugika campaign dirikanaga hindi yo UDA twari na 9 pillars thini wa manifesto itu na hari 9 pillars ungirora maundu maria mothe twereire andu. Undu wa mbere wari uhoro wa ugima wa mwiri, ni twaragia muno uhoro wa agriculture kana uhoro wa urimi uria murimi aukona mbeca agiikia muhuko, uhoro wa githomo wari ho, uhoro wa youth. No arora maundu mau mothe tondu ni ndakiri campaign icio ari maundu mau kenda nwanga maundu manini muno matwikite ma kuhinga thutha wa miaka 3 na kinuthu kiega. Na nikio urona Wanjiko wa Kirima ena ruru ari na ruo ruingi muno, ari na malalaka maingi muno tondu Wanjiko wa Kirima ni mwonjoria, Wanjiko wa Kirima ti mugota na Wanjiko wa Kirima ni rutĩire muno hari uikia wa kura kana uhoro wa gusupport thirikari no na percentage ĩrĩa nene iria tuga ni more than 47%. Uguo kai ukona ni araturwo muno na kararaka tondu maundu maria ereirwo ma githomo gia ciana ciake matirahinga. Maundu maria ereirwo akoni ta murimi wa karia twamwirite iria turiguraga 100 guthie uguo kinya 150 riu karia ni 50 na kindu 52 hau uguo ciringi hari kilo. Ukona ni araigua ari muhinyirire. Reke njurie tugeke gutunie hanini tugegera iria ri kinya ciringi 100 mwananchi ni kwota kugura tondu tugirora biacara na riri na the kiria na mwendia ri imuguri na muguri niwe turatetera haha acha umenye thini wa market ino ri tutirarora mundu o uria locally urarora kinya iganda konita KCC uria maragurira murimi mbeca cigana andu aria maratwara kana mara process iria ri iragurwo mbeca cigana. Thirikari ni ahotire
kuheana meririria kana maciraniro iria ciereire murimi wa iria ona murimi wa macani taguo mbeca iria twamereire maririhagwo ri nicio mararihwo maundu ta mau akoni ta indo cia migunda indo ta fertilizer indo ta chemicals twa meri twate indo ta icio ciothe agriculture products cinicigo zero rate kana ciko cikirihirwo igoti riri thi muno ukirora Kenyatta riu niguo ngukwiraga uhoro wa kiawara ndakurehera gitunguru kia andu acio kinya kaneti karia karoha itunguru icio nikageire goro muno indo turarehe kuma na nja kinya andu akugura uga uhoro wa kundu gwitagwo Kirinyaga Mwea mucere wao uri store turagirirwo mucere kuma Pakistan mathina maya ma kinya marketing ya indo iria Wanjiku arari mari kaigwa thia haya thank you muno haya no gwatuka mwe biased no gwagituka trade direction ira muroya ri ni ya kureparate Kirima from the rest of Kenyans. Why is the Kirima people the only people who feel mistreated? The chokeria mudogo to Matha na Matha ndona na baya ku haha urajira we director wa Mount Kenya Women Association turacaria tongoreta inywe mwina woni tofauti nigetha ni tukare tukimwitaga ni gwira producer wakwa gucarie nigetha ukinyirwo nigetha nae ukirute mawoni maku haha ariga mwe bias muraja atiriri no Kirima kiranege na getheri ati mathina ma mothe me bururi ri matiri bururi wa Kenya peke yake me thiini wa Kenya the yothe na gutikuruta ina thina reke gucokerie na njira huthu ni tinie reke ndimucokerie ndimwire atiriri yes ruo rutiguanagirwo kana methe yothe ithu tutithukomagira thi yothe tuthukomagira ku Kirima gutire hindi mundu angejiguithia kwina thina America na nie ndia America na ndioi kuria kungi kuri thina we Kirima to ni ku ithu tuthukomagira na nikuo no nginya tuigue tu intimidated tondu riri aikorwo biacara citu ni ikuhingwo na nicio ciena thina ri umuthi uyu TV ya Kameme ngihingwo we ndungigua thina to tikuo thukomagira ungeigua uria inoro to nikuo rokaga rucine uguo ri mundu ni atige kuga ati ni thina we thi ngima thina we bururi wa Kenya nduri thina ati we thiini wa UK kana kuria kungi to tikuo ithu tugithukumagira thina uria hekwenda handu haha Njoroge wa Githinji nigetha tuhote guteithia mwananchi ri nake mwananchi tukimuteithia ri Wanjiku wa kawaida ri nake akamake decision njega kwanjiriria riu haha nigetha riri okwa ni guthura mutongoria tugathura mutongoria mwega tutigane na wanasiasa tondu ni urona magitugia githemba giki taru mutongoria mwega no mutongoria mwega ri ni urotekithitio kigerio wikagwo gikaitwa taru ayo othe magirwo kwa mainukite mucie na ni ndienda haha nyambe njiri andu atiriri matige kugerera njira ya riri tondu marenda guikara ati ne Ruto rainuka ni othe marainuka mambe manyite hau ni ayo othe marainuka ya UDA matige kugerera gacira kari marainuka tondu riri kindu kiria giothe mbereiro Wanjiku ri tondu ni mathingukire handu hothe magitwira ri ati uyu ni egwika uyu ni egwika tondu matikite Wanjiku no kurera ararira ri taru gitumi kiiganu ri gia kweheria NHIF kirehwo cari kiari ki aikorwo ti kindu kienda gukiurira hau gatagati-ini kiari ki hatire kindu gitumi kiari kiiganu niguo uguo ri wona waruta wira wega ri ukaguthwo ni mwana siasa aninaga mutongoria kwina atongoria tuonaga tukiri na atongoria turona marutaga wira no kona mutongoria ucio ni arutaga wira no wana siasa ni maingirira why have you singled out at UDA ni omeko inuka ndo na iganginya ya ndinauga ndauga atiriri mundu wothe wiku urathana tha ici wi thirikari-ini ndauga magirire kuinuka othe turenda gucokia bururi factory restore riu turenda kwanjia ringi nigetha ucoke haria agire tondu ndenda gukwira atiriri andu aya ni matiganite umuthi me hamwe ningi othe andu aya me hamwe na ndigwire andu umwe ngwire atiriri igacagwa gigathie manyitane gugathie atiriri ndirakiugirio ringi handira andu aya magakorwo hamwe na ithuĩ mareithagia njaro kana ni agakorwo kana ndagakorwo ri githe mundu gwitwo Ruto ndarathingukira gituiguithagio na dynasty marioru githe toyo urarugamire ha ningi aratwira ati ni twanyitana na Uhuru ni twanyitana na Gideon Moi ni twanyitana na Raila dynasty hariu hau uria twanyitanite nake tuhure dynasty yo atwiraga ri githe matire hamwe riu ithuĩ Wanjiku ri ateithikira ku tondu riri mage tucokia kandu kwenda kuongerera hari muiritu ucio kana Matha ni kwenda gukucokeria kiuria kiu marakara kana mararaka maya matire ona Kirima gigika tariu cukuru ndauga ni rahingwo next week ndirahingwo tu ya Kirima ungithie kuri Wanjiku wa Kisumu nake ni ararira wa kundu gwetagwo Coast no ararira wa Rift Valley no ararira capitation ndio ndiagite o Kirima gwika yagite icigo ciothe region nyanya akonesha ndiraruta wira kundu guothe bururi mugima akone youth agithumo ni mararira a Coast ni mararira a West no bu marauga kugo mathina maya mothe matire o Kirima kugo
mutigatuike andu a gukuirwo hakiri tondu uguo niguo turonererio ni thirikari ati no kirima kiranegena no kirima kira complain mathina maya mari bururi wothe na cukuru akoni cukuru akoni lecturers no na magomete kundu guothe university ciri kundu guothe thini wa bururi uyu wothe thibitari ona ria ri Kakamega ria ri Kisumu ria ri mwana wa Coast ria ri mwana wa Kisii othe Wanjiku ni araigua utongoria ni uri na gap ni kuraga uigirereki wa utongoria na njogere kaundu kanini tu njugi atiriri angikorwo ni thibitari cie thiini wa county ri reke iranwo ni county ai korwo ni uindu ina uigirereki wi MP ri tia kuingirira uhoro wa county tondu wona waingirira uhoro wa county ri no nginya ndagitari mari ona thina no nginya wananchi mari ona thina no nginya kurigomwo reke wira uria wi wa gavana urutwo ni gavana MP arute wira wake tondu thina ukagira ha gatagati no na haha MP na gavana ni hakoragwo na thina tondu MP ni arenda kwandikirwa andu ni gavana arege uyu ungi nake uge ona ni ndikwenda riu thina ucio ungiamba weherio tondu Wanjiku niwe wina thina tu na niwe turatetera ti aria turatetera Wanjiku tondu aria na matihuthagira SHA ona matiwe kana iruta wira acio no kuga maugaga tondu riri wona yathi na hau kaigua na hau hanjero gwa githinji he mundu arihirwo nigetha akahota kuhunjia uhoro thiini wa itura riu wathi kungi wathi Nyeri ukaigua umwe ni arihirwo nigetha tuike ni reka atia na tondu ndiraruta na ni mandiraruta ri ndirwo mandiraruta itarakiruta kaya rukiuria ndiraruta no andu no mararwara etiguo that's where I am ndiraruta kurigana na inywe na andu no mararwara na andu no marari what is the solution na niguo turauga atiriri thirikari ni ikare thi iciria atiri tondu tuitingithie na mbere na guthika andu tondu ndakwira atiri rating ungirora uri andu mukwire marakua naguo ni undu wa mirimu iyo ndakwira ta cancer mirimu igie murimu wa cukari wa kuhamba thakame ni ona ndi next year tugakorwo ha ni uri andu marakua o muthenya na thirikari no kwirorera igitunyuithagia SHA ta dawa ngeciria atiriri andu ni maikare thi thirikari ni itikire kwaraniria no kinya tukona solution tuge atiriri mathina maya ma SHA tondu Wanjiku niwe urateceka ri tugwika atia ni hatukurora na ungiririkana mwaka ucio ngi twari o haha tukiuga system icio cia SHA namba imwe ni ciahuthirite mbeca nyingi muno ngiririkana ciahuthirire 104 billion kuma kuri NHIF guthie SHA system ika mbeca cingiatumirirwo hari mawira mangi koguo ni no njuge tucoke drawing board tuone gaps ici cia SHA ri tukuhota atia kana atongoria makuhota atia guthie na mbere nigetha Wanjiku atige guteseka na wa gap tondu we afitha wogi ma mwiri ona we mweshimi wari gap ira nene muno ya SHA niki gap ira nene muno ni delays cia mbeca Wanjiku agoka akeyandikithia thiini wa county eyandikithia we akariha marihi maria marihagwo o mweri kana agatinio mbeca ici ciathie thirikari nene ikaga gucoka mathibitari-ini koguo Wanjiku ndari na thina tondu we ni arutire mbeca ciake no thirikari ikadire gucokia mbeca iriku nega coke gakorwo riri mweshimwa ona mathibitari maya ri magakorwo mena wici muingi muno nigitumi ni kimwe oguo ru muheshimiwa arauga atiriri Wanjiku we ni arihite mbeca ciake akarikia mwanyita wathie thibitari ri we waingira thibitari uguo ri urenda urihirwo ciringi ngiri ta igana rimwe niguo ukerwo thirikari ikauga ni irihite no nayo thibitari ikauga atiriri ithuĩ turakurihira ciringi ngiri 5 out of ngiri 100 icio ingi nacio ni ukure riu gakirigwa atiriri ni sawa na we no warihire niguo na tu no warihire ri ni thibitari ira andu kana ne thirikari ira andu nduri hau gatagate niho tutaramenya keke ndimwira ndo mwathomithio even if the country is crying all over but it is only the Murima leaders who are shouting at each other. My people, let's call each other and talk chini ya maji. Don't clean your dirty linens in public. Oni mudo eto Kosh, Kosh kuma kuria gema by the niguito no dimoe. Kosh kuma gema Kiambu. Ati nyu mureka atiriri muri andu a Murima. Aria ngini makorwo na ngui gatagati-ini kao. No inyi cianyu mucicotaga muingi-ini na andu othe makionaga. No hau tuga atiriri no hau ngugite atiriri andu othe ni metwo maranirie no ndungimenya uru wakwa tutaranirie mutikiariria na hau thiini ni hau ndauga atiriri kwaraniria ti kwirana na kugambanira we wona ndina thina na ndina kacoro ri njita unjiri atiriri na haha njau kuringana na ndirona ri na bururi uhario werekeire ithuĩ turi andu akirima ri ni ithuĩ turathinekanio ni tuikare thi twirane atiriri no tondu andu aya othe ri oguo igua ukirwa ati ndume igirikirwa na inyeki yumagira ri ni ithuĩ riu turomira Wanjiku no
oromira tondu mundu aroka agoka akaguthuka na kiama giake uyu agucia andu ake no uyu agucia andu ake o mabe benefitage wenyewe no kiama kia Wanjiku we mwenyewe kiha no kumutetera Wanjiku nikuri turarika na nikuigua ndakwira atiriri uria wanjuri uhoro wa mutongoria ri mutongoria ni urutari mugeria no nginya uge tauni eto ndigeretio ri githe tingikigerio ngimenyeka kada mutongoria itagikite kigerio kĩngĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo gĩthĩnji thĩna ũyũ ũrĩ na atongoria a kĩrĩma ũngĩrora haro ĩrĩa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ahũrirwo nĩ amemba a Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ngũrie kĩũria Gideon Moi ndararĩ hamwe na thirikari no ndũrĩ waigua ona mũthenya ona ũmwe etite mũcemanio wake ũkaharaganio kũu Rift Valley ndũrĩ waigua makĩmũcambia kana makĩmũmenereria ona maga kũiguana mekagĩra maũndũ mau chini ya maji no na kuo Gĩkũyũ-inĩ mwĩragwo thiĩ mũhũre mũndũ ũrĩa nĩwe mũru hũrai mũtongoria wanyu mũhũre ibara ngũmakie ngwĩre harĩa mĩcemanio yothe ĩrĩa opposition mekaga nja wa kĩrĩma ĩkoragwo ĩrĩ ya thayũ kundu gugwitwo mathai-ini mari kamba-ini gutiri kundu turonire haro mathii kuria gicua-ini gutiri kundu gukoragwo na haro no Gĩkũyũ-ini andu aitu makaga kuhiga makerwo mokanyiri hurai Rigathi wa Gachagua mathii Embu makerwo hurai mutongoria wanyu tondu wa gukiga no kuria ungiona kundu ta Rift Valley gutiri kundu uri wona andu acio makihura umwe wao madama kone parting shot mundu gwitwa Anita with 30 seconds parting shot yako nino njire andu mathi especially mbeu njithe mutigate mwihoko thina mbere na kwiyandikithia tondu thirikari ndirenda mwiyandikithie koguo mwiyandikithie ta aikia akura na nigetha mugatua matua gutire undu wa bata ta kwiyandikithia ta muikia wa kura no hena allegation wa heana ni nguria thirikari ndirenda meyandikithie kura naki nino njukio go tondu riri tariu ngirora kuria ituo cia kwiyandikithia kura ire kundu kunene muno na ungiona riu akoneta resources iria iheagwo IBC ukona tita mahetwo mbeca ni ta manyihiirio nigetha ituo icio cigakorwo hakuhi muno na Wanjiku kana hakuhi muno na macukuru-ini maria muyuthi ari nigetha muyuthi agathie kundu kwa uri oho kanetithika ni cira ndire mwariki wa mohoro ithe anake matiraimire Nairobi marahota guthio thaya no murageta kuma uthaya haria athie akandikithie kura Nyeri na niguo ndauga atiriri tondu niguo kurendwo uguo rauga ri matikage na kugutara onako ituo ciri haraihu ni metikire kwirutira oria turendutire turathie gwa Karuma Boy oria tukerutira tuthie kwa Gift maundu ta maure ma wirutire ucio ri no uguo turamahoya merutire hari wiyandikithia wa kura njoke njire andu a Nyeri muno ati ni ndimendete muno na hindi yo yakinya ri tonga kimarugamirira ndi maitwa wa account 2027 nira okay it's good to hear haya 2027 haya nawe uga parting shot ma second that peke yake wabere kwenda kuga togo mheshimiwa arauga thĩinĩ wa uyandikithia wa kura ireho hakuhi na hari andu othe mangienda na itikae guthogothanio tondu uyu ni mibango irekoragwo kuya guthogothania ati wathie kuoera kura guku wathie kuhura kura tondu namenya ukakoraga erero ni ya Mombatha ni kuo gwathogothanio tondu kuramenyeka uge wina andu aya nini njuge atiriri kira kiratuma otoguora oria kana andu ni matwaritwo kunene kama matiatwaritwo ri ithuĩ twita muingiri twageire kureherwo maundu maitu mothe mageire kurehwo hakuhi tondu tiageire gukorwo tukihuthira resources guthi gwetha thirikari ni yageire gukorwo igioka gutwetha njuge ni wega muno ora ni undu wa ukinjita guku na he andu agwitura ri mwihoko mweru twana corona thina kuma 1966 guthura andu matari matuteithia magoka mageka maundu maria mothe mareka kadabura ciao uria makora magagutiga ni inge maingatwo magoka kuga ni megucoka kuo riu ni njete kumahe mwihoko mweru ndimere riu nie force iria yukite ya andu aya nini na ni ngihitukitio ni nie ndirakirugama giti kou na nie ndi independent thinker na ni ndiciragia horo kou ni kuo gwitu na kwina thina muingi rari ni kuo gwitu gwina mathaa makwa ni mathira thank you muno andu aria megutiragira ndingeta kumugweta nyuthi ni ndu wa mathaa tondu gaka ni kahinda ga ndenda gutigira Kamau nigetha kono memerekia murihire mundu gwitwo Waweru wa Karanja Ngiraga ndona wina kaundu kega muno ntuko tukiaririria kaundu kau thiini wa tafari acio kite girika muno nacio githe mukwiragira reke ndimutige moko-ini ma mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe Kamau wa Kang'ethe megukorwo na Fred Kahura ni mwendia wa migunda na kambuni ya Golden Dreams Properties Limited nigetha makorwo magikwenderia mugunda reke ndikiria hau nenda kana muno ndu wa ndumiriri wathi na mbere kundumira reke tugie na conversations ta ici nigetha tuhote guguteithia na tuhote guteithania tugie na bururi mwega wa Kenya itonjero wa githithia wega